Arutwo aya aria matukanĩtio kuma cukuru itiganĩte kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu macemanĩtie Kamango kũhanda mĩtĩ ĩrĩa nĩyo mekũrĩirie na ũtaaramu wao ũrĩa mathomithĩtio cukuru. Turoya mbegũ iria twarĩa matunda kana iria ciana for example ciarĩa matunda ma avocado na marĩa mangĩ mangĩhandwo mbegũ yacio tukamakũria nĩgetha tugacoka rĩu tukahanda mĩtĩ ĩyo na ciana igakorwo ho kuma kũrĩa kũiga mbegũ gũcihanda na gũcikũria na kinya gũcigraft nĩgetha makũre makimenyaga. Arutani makoretwo mathanĩte mũrutwo o wothe ũrĩa ũrarĩa itunda rĩna mbegũ ndagate mbegũ ĩyo ĩrĩa ĩcokanagĩrĩrio na kũgerera kũrĩ arĩa maramataga mĩtitũ gũkũ makamonia njĩra ya gũciciarithania na gũkũria mĩũngũrwa. Tuthomithie ciana atĩ ona mũtĩ to mũhaka ũre no ũhande kuma mbere warĩa. Wona wamĩikia harĩa ũthondekete hathondeketwo na thumu wega ĩkwĩmeria naturally nawe ũkoya ũkatunza. Kuma mĩtĩ ya matunda mahũa mĩtĩ ya ndawa ya ũndũire nĩ mahotete gũthondeka natharĩ nene rĩu ĩrĩa marahota kũhanda mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa cukuru na ĩmwe kũhe aciari makahande kwao. That makes it possible for us to mobilize the necessary resources so that all of the students from one school, from one community can plant a tree and beyond that to grow the tree with love in the heart and understanding. Rĩrĩ bũrũri ũrecũrania ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie mendekithia mao nĩ makũrie mĩtĩ mĩingĩ ũndũ mekũhota kwendia na arutwo arĩa manyita itemi makanyihanyihĩrio marĩhi ma bithi kumana na kĩgĩna kĩrĩa kĩoneka nĩguo kũgucĩrĩria angĩ wĩra-inĩ ũyũ. Arimũ makoragwo maharĩrĩirie ciana ciao magatuĩka gũtũrehera mbegũ ici matunda marĩa tũra nĩ meka wega na tũtuĩkaga a kũpromote cukuru ĩno ya tũrehera mbegũ ici magatuĩka kũhanda matunda marĩa namo marĩa matigara tũgatuĩka kwendia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamango Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.